Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩte na ithuĩ twĩta Gikuyu Academy. Ndĩracokia ngatho cia mwanya na wenderee gũkorwo wĩ na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkwarĩrĩria o video na tũkwaria maũndũ maingĩ ũrĩa twaragia ma Gikuyu gitũ na kĩrĩra na ũndũire. Karibu sana. Stay tuned. Ega mũigua atĩa athuri aya mũrĩ ahoro, nĩ ndakena ndona mũcokanĩrĩire hamwe. Sana mwĩroreri, ũmũthĩ nĩ tũkũrung'a cia rũrĩrĩ na tũroiga tũrathiĩ tũkinyũkithĩtie andũ nginyo-inĩ cia maithe maitũ. Mũgathĩ ũyũ mũndũ wa Kamau anjĩrire tũkũwĩkĩra o mbũgũ ĩmwe wage kũigana nĩgetha ũyũ tũnogetie ngingo tũhote kwĩyaũra. Na njiguaga makiuga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo thorn in the flesh. Kwaga gũkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtarĩ nginyo-inĩ cia maithe maitũ, kũrĩ maũndũ kana irathimo tũtarĩ. Neguo tũtingĩaga gũkorwo twĩ mbara-inĩ tũgacemania na tũmaũndũ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ he handũ he ũndũ mũna tũrendwo twĩke a maithe maitũ mekaga na ithuĩ tũtireka. Tondũ irĩkanĩro nĩ cia maithe na Ngai. Irĩkanĩro ona ti citũ. Nĩkĩo ndaugire atĩ nĩ irĩkanĩro cia a maithe maitũ na Ngai. Na koguo Ngai ũgatweherera tondũ nĩ tumĩte nginyo-inĩ na irĩkanĩro iria a maithe maitũ marĩkanĩire na Ngai. Nĩguo. Thengiũ mũno. Nĩ ũnjĩraga atĩ Ngai witũ tũtingĩhota kũmwakĩra nyũmba handũ tuge atĩ ĩyo nĩyo nyũmba ya Ngai. Thĩinĩ witũ na nĩtũmwĩtaga o rũcinĩ na agatũthikĩrĩria. Rĩu ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrung'e ciĩgiĩ ũthingu. Na kiugo gĩkĩ gũthinga nĩ ndĩrenda tũrore na wandandũku mũnini. Nĩ njũĩ mahinda no manini tondũ no kĩo no kĩrĩra kĩariĩ. Nĩ no ndĩrenda tũthiĩ tũhutangĩtie ũguo tũranie atĩrĩrĩ, ũthingu nĩ kĩĩ? Tondũ niĩ ngĩkũra rĩ ndarererwo kanitha na ndakũra tũgĩthomaga Bibilia kana Holy Bible. Nĩ ũndũ mwĩroreri anyite, twamĩthoma twaheo tũrũgano twa tene, twerwo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthinga. Ũthingu nĩ wahunjio na nĩ ũhunjagio nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu ngeyũria tondũ tũhunjagĩrio ũthingu nĩ ahunjia rĩ, Mũgĩkũyũ tene ahunjagĩrio ũthingu nũ? Nĩ kũhunjĩrio ahunjagĩrio ũthingu kana nĩ kũũtũra aũtũraga? Ndĩrenda ũke wandandũrĩte hau ũhutangĩtie nĩgetha mwĩroreri anyite ũthingu. Ũthingu nĩ gũtũũrĩra. Ũthingu ti kwĩrwo ũkaigua, ti kwĩrwo gũtũũra wĩragwo. Ũthingu nĩ kũgĩa ndũgĩra ya gũthinga, nĩ kũmenya atĩ ũguo nĩguo gũtũũraga na ũguo nĩguo andũ maikaraga. Atĩ werwo nĩ mahĩtia gwĩka ũũ nĩ ũgũthingũka na ũingĩrie heho. Tondũ ũthingu, reke twandandũre rĩtwa rĩrĩ wega nĩgetha andũ mamenye gũthinga nĩ gwĩka atĩa. Ũthingu nĩ kuga atĩ nyũmba yakĩtwo na thingo. Thingo nĩcio ithingĩte nyũmba. Na ũndũ ũcio nĩ wa kuga atĩ kũngĩkinya atĩ nyũmba ĩyo nĩ yathingũka hanini yagĩa mwanya, ũndũ ũcio ũkauga atĩ nĩ yaingĩria rũhuho. Na nyũmba ĩyo no yage gũikarĩka tondũ nĩ ĩkũingĩria heho. Mũndũ gũthinga nĩ kuga atĩ we nĩ athingĩte, ndarĩ hĩndĩ angĩingĩria huho cia ũru. Na harĩa athingũkĩra, harĩa acemania na kuna mũgiro anyitwo nĩ thahu nĩ athingũka, na koguo nĩ agĩa na mwanya watũma aingĩrie ũru thĩinĩ wake. Ũru wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgĩtũraga ũkũraga, ũgakũra nginya ũgagĩtũra ũmũrĩaga nginya ũgaya gũgatuĩka kĩrumi, ũgatũma arikĩre thĩ ĩno. Thĩ ĩno tũikarĩte akarikĩra kũrĩa tĩri-inĩ. Tondũ naguo ũthingu rĩ, nĩ kuga atĩ gatarũ getũragia maĩ-inĩ gathiaga nĩ gũkorwo nĩ gathingĩte, gatirĩ na gũtũrĩka. Ũthingu wa mũciĩ nĩ kuga atĩ mũthuri na mũtumia mathingĩire mũciĩ wao na koguo matũrĩte mereretie, gũtirĩ hĩndĩ makarikĩra. Mwena wa mũthuri wathingũka gakainama mwena ũmwe, gagatũra gathiaga kainamĩte ũũ, gakaya gũgakinya kũrĩa gagathiĩ, kana ona mwena wa mũtumia onaguo kaya gũthingũka gagatoberera. Ũndũ ũcio nĩ gũkuonia atĩ thĩ ĩno, kĩrĩra kĩa maithe maitũ kiugaga atĩ thĩ ĩno nĩ ndiandiku mũno. Tũikaraga ndiandiku mũno tiga nĩ ithuĩ
tukiona ati thi ni nyumu no ni ati ni ndia ndiku muno ati ithuĩ tuthomithagio tukabundithio kana tutonyagwo ndũgĩra cia kuhota kwireria niguo kwireria niho haroka kiugo kurera ukonia ciana ciaku kurera guku niguo ati mwana ucio ukamuonia ni mahitia gwika undu muna nigetha witurire thi ino ona he mwandiki umwe wandikire akiuga ati inywe na inywe ciana ri athikagirai aciari anywe na nigetha mwiturie thi ino matuko maingi uguo ni kuga ati mwirerie guku thi ino matuko maingi aciari itu makire ingi tondu tani ngitagwo Njoku wa Kamau wa Njoku wa Kamau wa Kuria wa Kĩarie wa Wangi uguo aciari acio othe ri ni aciari itu ngamathikira na nigetha nditure ndireretie kumathikira aria makomete me ukiri-ini ri tondu ona maita maingi ona Muisiraeli ni ugaga Ngai wa Jakubu na Ibrahimu ri ti ati twina o guko me muoyo mari o ukiri-ini mathikitwo na magakoma matiri-ini mao maria magairwo ni ya maithe mao na koguo kumathikira ni gukinya nginyo-ini ciao ati guturira unduire na uthingu uria wari wa maithe maitu nigetha ndithingire nditurire thi ino matuko maingi na nditurire na thayo thank you muno hau no andandura wega na warunga wega biu ngwiciria mwiroreri aigua tuturaga ndia-ini ndiku ahota kurigwo turaria atia no ni wega uguo turathie twaraniirie haha ni uguthie unyitite kirira na mbere nene we mwiroreri kiria urendeka ni kwenda ngwiciria mundu angienda kindu ni hotaga kugia na attraction ya kugucia undu ucio ona science ni njiguaga ni kuri kaundu the law of attraction ati no urore kindu uguo uhote gukigucia kiu ni kiria turirunga hindi ingi muthuri murata witu ainire karwimbo akiuga atiriri ati rimwe ni ndigagwo atiriri ati ngwataniro ya mundu na Ngai ituraga atia na mundu wa methahio riu ni kiuria geke turagicokia ati uthingu ni utumaga ngwataniro ya mundu na Ngai iture na ature ereretie guku na mundu ucio agatura endekete na agaturira tha tondu undu uria wi wa bata muno nikio tugaga thai ni guturira tha-ini cia maithe maitu na Ngai ati ona ungikorwo wina igeca Ngai agakuhetha agakuiguira tha ugeturira nigetha uhote kunora igeca riu wow thank you muno ngwiciria ntuthiete wega na gicoka hau murwa Kamau hena kaundu na ni gakiriku na niguo iritu itu mareragwo ndenda gukaheana geta muhano wa uthingu tondu tene kana tuge gikuyu-ini uria kiri ati mwiritu ni iriragiria gukahika egathirange na ni gwakinya handu ni kwari maundu maingi muno muikuyu ekaga ati riu ni ohagwo mwehio na no kwari indo ta nguiko ngorani atiriri maundu maya tondu hihi tutihota kuoha riu ari aitu miehio ri tondu hihi tutihota gucokia uhoro wa nguiko gikuyu-ini ri ni kuroneka mwiritu ucio ngoro-ini yake ni kwiririria amba kwiririria kuhika uguo kana guturia uthingu ucio na riu ri tugwika atia tondu tutikumoha mehio riu ri tugwika atia nigetha tuhote gucokia principle iria ya guthinga gikuyu-ini riu oya riu iyo ita example no riu wone magongona mangi maingi tiga riu undu ucio ona ni ndiramona tombo-ini wakwa ni ndiraigua makihiuria no ni atiriri muiritu mahinda mau ma tene hindi ya mwago witu ri niguo muiritu aturaga erirĩirie gwiturira tondu ona ekirire mena aria nyina ri mwari wa nyina uria wahika ri mwago uria woneka kwao mwari ucio akiiyukio ni aria moka kumugura ri tondu moka kugura mundu uthingite moka kugira ni kiheo gia bata ni ithaga ria bata muno ati mundu ucio ni wa bata na ni mukinyaniru gukinya gwika undu ucio riu airitu ni mundu ni agituraga erirĩirie gugekora undu-ini ta ucio agakinyitia mwehio wake wega ona athie gwiko ndangireka mwehio wake ohorwo njoho cia cucu tondu arenda aikare uthingu-ini ucio na nigetha akarutwo kiriri muthingu uririkane kiriri-ini kia ruracio ona haria gikiarie ati mwari wa uria wagurwo mbere akone atiga muiritu ngikiriri utari muhiku ni atigaga mwati wetagwo mwati wa rugito mwati ucio ugatigirwo ucio watigwo kiriri iyo ni challenge ati ndagutigira onawe winyitirira na wiyumie ugatigirira onawe ni warutwo kiriri wi muthingu na watigira ucio watiga hau riu uthingu wari kunenganiriria
kirira gä å thingu nä kä arie må no gä kå yå-inä mwä rorerie na no tå kä kia hana kä arame må no no nä atä å thingu gä kå yå-inä ndå rä hä ndä å thiraga na ndå rä hä ndä å hwererekagä ra å kahana kanyitä ra kana å kahwererekera ta må cuma å thiaga wakanä te å tambä te tondå å ririkane ona må thuri kä magongona-inä he mä hingo ä rä a ehingaga karanja nä njå ä nä å ä na nä å gwä tä kania naniä tondå wä må thuri hä ndä ä rä a wakinya atä nä å gå kinya nä gwä ka magongona ugakorwo ati we ona we muthuri wikiro-ini icio ni wonetio kwinyitia ukagia na muhingo wa guikara withingite nginya ugakinyanira gwika igongona riria ugithaithaga Ngai nigetha igongona riria tondu ngoima ĩrĩa ũrathi gũthĩnja ti kwananga ũrathi kwananga kana kũnũ harĩ ũrathĩnja nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na koguo ũkehinga nĩgetha ithaithana rĩaku rĩrĩa ũretia na ngoima ĩrĩa rĩgakinyanĩra ũririkane kĩrĩra o kĩrĩra-inĩ kĩa mũciĩ kĩrĩa twaragĩra nawe haha o ihinda kwa ihinda atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akinyagĩrwo atĩ nĩ egũciara mwana mũciĩ wĩ mũthuri mwana mũciĩ ũgathĩnja ngoima ya ngoimũ ĩna wa thiomo waku ta rĩu ũgakĩnjĩta ndĩ wa thiomo guo na wanjĩta ndĩ wa thiomo waku twathĩnja nawe ithuothe twathĩnja ngoima ĩyo tũkagĩa na mũhingo wa thikũ 30 ngakũria kana anake arĩa me thikũ ici rĩ mũhingo wa thikũ 30 rĩu nĩwona tũrathinga tukathingira mwana waku tukamuthaithanirira tondu ni mbeu njithi yoka thino na turenda rucio rwitu rukagirira twita athuri tugatigirira ati ni twarangira igongona riu na tugathaithanaga ati ritikirike na amaithe maitu maria meukirine na Ngai tondu nio matuhe mwana uyu ri metikire ati bire na aikare guku thi na eturire na thayu icio ni ikiro imwe iria ciatumaga uthingu hujio na nigetha mundu agahota guikara ati ũndũ ũrĩa ũngĩũka no ahote kũũrangĩra no thingu athuri a matura nguru kĩrĩra ta kĩa ing'otha nĩ tũrĩarĩra kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩarie mũno kĩrĩra kĩa ing'otha nĩ gũtheria mĩgũnda na gũtheria atumia aitũ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno maciaro tũheagwo nĩ indo igĩrĩ mũtumia nĩwe ũheanaga maciaro akarehe rũciaro nayo mĩgũnda ĩgatũhe maciaro makarera rũciaro rũu na koguo gwakinyĩrĩra nĩ hĩndĩ ya imera athuri a matura nguru na njama ya matathi nĩ monganaga magatheria na magathaitha Ngai nĩgetha maciaro marĩa megũka matuĩke ma gũtũteithia na ma kũguna rũrĩrĩ thayo muingi tondu kiu ni njui ni kirira kinene muno mwiroreri gitagwo kia njiarano na no turiria horo wakio au niho tukari horo wa ona no kuri kirira kiho tukariria kia mori uguo ikaraga ugituthikagiriria no kiroragira haha no subscribe no like nigetha tugathiaga na mbere kwario maundu maya ngenda turikiririe kaundu gaka ka uhoro wa guthinga kwi mundu mukombori handu mundu ucio ni agithire hihi na ni gukihunjagirwo ni makiragwo tugaite thakame ingi thakame no imwe yaitikire na ni watariria muno na ni wona ni kuoneka unduire kana guthinga gwitu ri kwari thiini wa magongona maitu muikarire ti kuhunjio wahunjagio uthingu ndwahunjagio ni muikarire muturire riu ngori atiriri mwiroreri uratwirorera ri na magongona make hihi kana maundu make mothe magikagirwo ringi hihi kanitha kana akona ndakiri magongona arutaga mucii mwiroreri uyu ri uthingu tondu ni ahetwo version ingi ya uthingu ri itondu njirire okite na wara na ni amenyaga no nginya acenjanie kindu na kingi niguo angika atia nigetha ahote kumenya ati tariona ngiugo uguo ndenda kurunga njuge ati ni njui ni gutugathinga twakamathingira niguo no ena mundu mukombori handu mundu ucio ringi ndari na hinya wa gwakathingira handu nigetha ahote gucokia uthingu uria wa muthuri niguo ungimwira atia kana ungiuga atia kirira ni kiarie na gutire tutingiuga ati muikarire ucio tutigitwo ni athunguri tondu ni nginya cia maithe maitu turacoka ri tutingikiuga ati tukire tuingate andu othe micii tondu ona gukire ona andu maraikarite ukombori-ini magakiheo wako kwa mihiriga ingi tondu ithuĩ andu aria maikaraga guku Nairobi tuikaraga Nairobi ithuĩ tuikaraga kwa mihiriga ingi ugakora mundu ni munjiru akomborete wako akakombora kwa mubui kana mucera andu acio ugakora ati wiguithanio ri na urumwe niguo ututuragia no uma wohoro ni atiriri ati ni wako uhetwo kirira gia kuheo wako ati uhetwo wako wiru irigo-ini rwa mundu ri ugatia
muikarire wake uria muraikaraniria nake kuu na ugathaithanaga muno ukimenyaga ati uhetwo wako na kuu no kuo wikagira magongona maku ĩ tondu magongona makiri maingi no tondu Ngai no atha nyingi ri tugaga o muthenya na ikereka ria ruhia na gutire munini mukia na thina nduturaga koguo Ngai no agakuhe warie ugiake haku no ugiake gathingira ukihote guthinga uthingagire akaku kana muka waku. Thayo muno thayo. Gwiciria muthikiriria kiambiriria kia mundu wothe gucoka unduire-ini kana kumenya maundu maya turari horo wa gucoka nginyo-ini cia maithe maitu ni kwimenya na kuo kwimenya kuu ni gukuruta muro-ini mau mangi tuguthio kahora na Bwana Njoku gwiciria ni anjira ihenya inene riunaga gikoihatha uguo umundu akambe kwiira o uria uhana wambe wimenye o kahora ni uguthio uguo no magongona macio tuguthio kahora tondu turiuka twari horo ningi wakirira kingi ngenda turikire muno kia mathiri ma maithe maitu na mathiri na ndigiriri ndwari no ndenda turikie kaundu gaka gothingu na kugweta tariu nie ndita Karanja wa Mwangi ni tutindaga tukiuga na tukaria tukoiga mundu ni wathirire mundu ni wagite gikuyu-ini gakira rimwe muro wa Kamau ngeyuria atiriri mundu uyu wiragwo ni wagire ri tariu turathoma tukaigua corruption yo muthenya andu moyaga Biblia makehita nayo ona ni kaba hihi tugicokia igongona ria ukiringa thenge muro wa Kamau tondu cia kuringa thenge ni turiciaria riu ngenda kuria atiriri niki kiratuma gikuyu-ini gitu tugakora ringi ona mundu ni governor kana mundu hihi anetwo resources cia bururi no mundu ucio ri ni muthii wa kanitha na no ugacoka igua ungumania ni wingihite muno kai mundu uyu turari uhoro waguo ugakora mundu ni agwite bara handu mukirie ukoya thimu ukamuhura ugekira social media ukaga kumuteithia kana ona kumuhe gia kuria mundu uyu no thingu irokanira ha icio ni turiaririria hindi ingi tondu haha kariki-ini gaka nuwona tukigayanaga mai na thambiri ni undu wa mahinda na mitaratara ya mwiri heanagwo ni mwene nyaga koguo mbugu iyo reke irigwo muthenya ungi tumiandandire thengio muno mwiroreri korwo wina ithui twi haha na ndugathame stay tuned na ni thayo muno ndacoka gikuyu ngarute mburi cia kiama